na rege twena one tuona ni ale wana mwaria atirite uri andu mahengekaga na ni mwaria mwamenyerire hindi ciothe ndiwe waragia na facts yake ni flowaga mwacoka mwaroro uri muhana ri mukona gutie mundu ungiharuka ki iratu inde icio wa masini mwaria uru yana taratho meradu muchagurire wake wa chiugwaca pana nierega kwaria githwaria kirumana reure you see and this day and age ri murerere wa cira ni ucenjetie he maundu mokite manyihite kana makehera outrightly especially kindu gitagwo the punitive measures bara ni te anyihire muno mesie yes bara ni anyihire ciana itihura gutore cia hura gotene actually umuthi uyu uri ona tiraithi ukore ukihura mwana utari waku yes how tiraithi tiraithi you shall deal with the law and the wrath of the parents tenele mwanale wa community anyone would whoop you and ceremoniously atia gukore okihia ai ndaramba gutwara kwanju mundu aitura gukorete mutiguru ni agucuhuragia kuriha wega na kinyi uhoro rugongori ukahe ri those domestic ona ni wari ukabici mundu riu katangeni ni rohoro ru haha to ni twarikania mundu ni maicenjetie thiko ici ni wona nginya mwana tari wahituka mwana ni eka wega kigeranio has excelled in sports has excelled in curricular activities ukora mwana ni ari wandu gathi akagurirwo pizza akanona agatwaro gwakira kagurirwo shipo yes akaigwa nake yes na thota wa fanta yes yawa wa machungwa yes tena gutiare reward scheme gutiare it was actually invoked upon you atikio kiri urekira niwe ureguna yes you are not duraguna muciari in any way ni muciari urateithia kugo tugathondeke toni wahitu kari ati they owe you no they don't tureona ati mwana ule ginya yageire temetati ona nimepata sasa ile bike nilikwambilia takubaia statement hizo gotiale tena ai wao ulisikia wapi na nani ati uhuru bisa actually tena even the few homes that would have those gratification schemes wakoraga ni wahituka thoguo ri de kuhe undo yoretwa no kuwe ku atiriri amothe na muthenje nguku ndangikuhe ati igo ati tondu wa ati ofirage niwe watuma nguku ithenjwo ni wa invoke ati ko ya gutuma nguku ega ni ora celebrate who are you mothe na muthenje nguku neo ne communio ti ati ukuria riu to nguku ni yathenjwo ri munene to nurari na iri ukwenda ha You will deal with your usual mobile parts like legs and mathagu and ngingo. Ema teto agua kuya tiri ni ndona ni weka wega muno ni ndu woguo ni tukuria guku ndagikuhe entitlement ya githemba kiu ni ukwiyona muno ona ni nyukwa riu wageragia ku you know gwatikulate undu ucio gukirwo ni ona ni kwarugwa guku mweka wega no no kamoce eka wega thoguo ni gwa kuri yo guku hindi weke kimani nawe wirutanirie ndona twaria guku kuithe tio eriko ya ruzo niki tondu kamoce ni aragire B+ ona we wirutanirie auta ukauga turiage mburi guku ikaranga oguo ni muroroge maundu ria marakatia manathie no thoguo ndagikuhe entitlement ati ni ndu wa kamoce kuhituka ni ndathana akuna ona othiete drama festivals ri he would be very pedestrian about your performance
ona akuragia very casually agikodungi ria rutite mawanu akihitukia document ciake cia baro cia gurire thikimu ki mahuri kana gacohia muti wa icembe ajira oka ndaigua nĩ ũrarĩ macindano mũrathiĩte nginya kũ ũrarĩ mang'u mũrarĩ nama nĩma mũracindanaga namo tũrana cukuru cia kuma kaũndũ kũingĩ Alliance mararĩ kuo mararĩ kuo Kenya hai ona roretwo rĩ muru tũmũtũmũ kwa mũhĩa acio matinakorwo makinya rita rĩrĩ rĩu ũrarĩ namba cigana namba 2 marakĩrĩ macindano mahũthũ This is very casual and pedestrian about it's a big deal to you but he's trying to remind you have not changed the constitution. Do not yere jiko mwana yothe Magna Carta. Na wewe urona wiguru wigacumbiri murapambanaga na arutu alliance na noretwo ri muru uraigananirie nginya mang'u but it's no big to him. It's very casual. Karugu oi wathakire mĩbira we ũrathakaga ha niĩ ndĩrarĩ barĩ ũrarĩ barĩ mũratha kĩrarĩ gĩkĩro gĩa kĩu rĩu Provencio ti Isuno Isuno twathakĩte tene na tũgĩtongoria rĩu Provencio rĩu mũragĩkinyire ha nĩtũracindire na tũgathiĩ national Kakamega mũracindire ma kĩa Ngonyi aya you too ibabai no, they would fathers back then did not have that faculty that gets excited. Gwaria tiri undu munene tiri toru murathi national Kakamega anu yake akiundu kerwa ti eso ni ai na mbe mwe guku twathage ndinona ũrĩa wangathĩria nyũkwa eso ni wa itongoririe thukuru rĩu rĩu nginya wĩra gũkũ ndũkũruta wĩra gũkũ ona wale we ndio etiguo nĩ ithuĩ ũrathomera tũrerirwo tũikare tũkĩrihacaga thikũ icio wa mũira ikinyĩte tũthiĩ national ateng'era rũĩ niĩ ndigithia maũndũ mau very casual. You would not wow them. Ate mũrathiĩte gũcindana kũina raigĩ kwanja folk dance nĩ inyuĩ mũringithĩtie yes mauti Kenya gũtirĩ andũ maramwenyenyia rĩmwe nĩ akwĩndimbithĩta yakwĩra atĩrĩ mũrainie rwĩmbo rũrĩkũ tainie rwĩtagwo karega nyina rũinao atĩa ta rũine hanini njigue oi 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 gũkũ ndiũkaga kango biri nĩ mararĩkua akeheria rĩu topic harĩ your success headmaster wako wĩtagwo Mũriba nowe mũnene wao ũcio ndimoĩ ũngĩkĩmenya maũndũ maingĩ you're wondering this man I have just won a coveted prize. I have a certificate. Ina rĩtwa rĩaku. Nĩ thake na 44.